inyue andu a DCP ni murona ni ta mwena guoya muno tondu Gachagua gwatuika ati ni aracoka kana muga ni aracoka guku nituonire mugika press conference mukianji kuga ati murenda kunyitwo ati he ndege irenda kurutwa ngadi e divert itwarwo Githumo ati ningi ni murenda gwikirwo ndio nginya kuragwa nga maundu ta macio riu maundu ma ni sympathy muretha kana niki na gutire mundu ukiugite ati turenda kumunyita na thirikari mwana wake la DPP for the first time ndio wahe na no muthenya wahe na tondu ari ati gutire mundu enda gutunyita no rake na kumunyita mĩario ya Rigathĩ nĩ ekũnyitwo rĩ tithio twaima nayo ona inyuĩ nĩ mũĩ ũguo na ĩraimire na Murkomen na ĩrakiuma na Kindiki na ĩrakiuma na mĩkora yothe ĩthiũrũkagĩria William Ruto nĩo maimĩte na ũhoro ũcio na nĩ mũĩ ũguo it is in the public domain. They have said it not once not twice ati Rigiji akinya nĩ makamunyita and that is why we did a press as a leadership ya political party ito kuehe andu aitu ara maturumagira mwerekera na gukimera despite the threats from the government we are still focused na turakemonia we are unshakable and that is why our party leader arakeania details cia egukari eguka thaa cigana na karadi kiharo kiriko na turame put on notice na actually ginya munini wa mutongoria wa kiama gitu Riana Inspector General niguo tukigena na msafara na andu othe ni metikiritio gwathie kuria JKIA guthie gutunga Rigiji muthenya wa Thursday actually the day after tomorrow na we are very much ready na so the gitumi gia gwika press it is only to shed some light to our followers not necessarily because we are shaken tutige onataka to intimidate twaremiria andu aria me maitho na itumumu asa na mheshimiwa ngoria atiri tari mundu ta Rigiji niturona na kuria ngo arauga president ni aragia na Al-Shabaab akauga atia ngani areka atia no ero athie andike statement ndarakienda no ndungiandika statement aikorwo thirikari yo yenyewe ndira initiate uhoro wa investigation so agiko wena information ingiteithia thirikari ri ni ta mu Kenya mwega guthie ku report riu no thitange kamau kamau akire mu Kenya no ndugitanga kamau kamau atiro nduguthie na mbere the intention will not be achieved no anyita and I think that is why arathire kwaria maundu macio kuria kwagiriire tondu Senate ya kuria US niyo aragithuthuria maundu macio and I think in this case the right place for him to kuheana wira ucio ni ku korwo ya ne makiambitie guthuthuria maundu mau ri maybe ni angia mateithiriirie but because oneyo mareka maundu macio ri matire hindi mangithuthuria no yena withuthurie ndungikorwo gika maundu ma waganu ma toi na withuthuria you can't na ruto matire thuthuria ri ndungithi gwika ati ndungithi kumahe uira na no matire thuthuria so as a patriotic Kenyan ugatwara wira ucio kuri andu aria matikite undu ucio serious na makoya makinya ma kuthuthuria and that is the Senate of the USA na ngoria atiri mheshimiwa tariu ri Rigiji ri augire ati maundu macio mekikaga riria ari deputy akiagire kuga riria ari deputy niki angikorwa na goodwill ya bururi wa Kenya ageugire kwiyo yo kuria nge report ona kono Senate yo ya US report ndange report no wakoro nake akirio hinga kipla hinga ondo ni uri hinda riaguo na ondo ni uri kindu gitagwo at the right time you see no wiki undu mwega but hinda retagirire undu ucio nduku bring out the intended meaning tondu ni mwega yes no awika hinda retagirire na no wiki undu muru wike hinda riria ritagiriire ona korwo gutire hinda riega ria gwika undu muru ri but undu ni uri hinda riaguo you understand so I think rino ria hinda riega muno ria ndeto icio kuheanwo na iheanwo muno kuri andu aria moete murigo ucio na makona ucio no batie guthuthurio uguo mundu ukuruithia Rigiji ni tondu wa kwaria ndeto icio ucio no anga mundu mutarukire ni tombo no na inyi mutirona tariu ri tokorwo president agicamanitie na nene ya Al-Shabaab niguo na nitukionete by the way kuma hindi yo tutionete Al-Shabaab asamanite no negotiate no kwariria peace utire thirikari batie ku negotiate na itoi the government does not negotiate with terrorists na riu neona ka external forces igio tuteithio ndu riu ona yaririo ku Senate ya America aguko ni Kenya riu ucio ndu ucio of course they have they have the capacity mena capacity
mena capacity, they have the system and the channels ya gwika ati marikia guthuthuria na mone horo ucio wi hori, they will know how to deal with President William Ruto. No ndikana umenyeru Kenya as of now, Kenya ndungithitanga, Kenya guku ndungithitanga president guku egite-ini, no muthitange ki igoti riake ria ki mabũrũri wanyita guku no muthitangire uma, no sitting no muthitange igoti ria ki mabũrũri wanyita kuringana na watho uria twinaguo. So I think they are the best people who are in that position ya kuoya makinya maria mangiteithia Kenya na mangituhatura kuma ugwati uria William Ruto arageria gutuingiria as of now. Na maybe no tunengere line up, maybe twa thigagithia gicoka, what do we expect agicoka tondu arakiria ikare kuria ta mieri anga mieri iri na aragi cut short, maybe reason yake go cut short icera riake kuria ri na agicoka, what do we expect acoka ne tugukorwo umenye kwina elections irathi na mbere and kiama gitu kia DCP we have candidates kuria Malava constituency, twina candidates kuria Mbeere North, and also we have very many wards kurekwo by elections ya MCAs, and we have also filled some candidates so our party as of now nitukorwo twi busy muno tukigeria go campaignera andu aitu tono twende kiama kia DCP kirirukio hotani wa all the by elections ile fagitwo ni IBC to be done by November. Koguo acokari as a party leader nego tutongoria to make sure netweka athara campaign kuri candidate itu matikaruzite icio uguo cio ndu ambere tuko tukiachieve. And then of course number 2 sometimes ni akoragwo hana tarwe convener wa the leaders in the opposition na kumaliria thi of course na nyino mukionete ni gukoretwo kwina andu ni makomete kidogo. So once he comes on Thursday ni tura expect vibrancy ria rakoretwo ku the opposition it will get back acoka. So maundu ni maingi gukorwo tutongoria gwika as a party leader, koguo ni turamenya oka of course una rera ni gucenjia ona nginya thura kuna thigiriri ni kaigua rera ria kiburi wa Kenya ni ria cenjia, something powerful has happened. Tension ni gucoka ri tension kira tau ndona rutwa kira kureira riu maundu macio mothe rigijioka akatuhe thiri ciothe no go William Ruto arageria kuga mbeca ciake ni nario kuria mbeca ni nario kuria bunge na ndarauga no urario riu ndeto icio ciothe rigijia coka ni agatune mukwa wothe na nikio Kenya, in fact Kenya mamweteire muno tondu menya William Ruto ni hinga araturambia ni ira iyo no ndatwira cia iyo kuma kuri yo auga bunge ni mararia mbeca no ndatheria irario kuma kwiyo tutanamba gukinya guu kwa mbeca ri waiga ati rigijia coka opposition ni gukorwo we vibrant muno kai kukarigiji karo rathitera opposition yothe aya angi bakiri nao ka Kalonzo kwana atiriri na inyuere arike murakihorerete kwana atiriri taru muciari angithie gathabari ukoraga ciana ni cia katiri ukoraga ciana ni cia horerekera ukoraga angi ni macuhiririo mo ni mahutire na mucinda kwa kwite thaburia na mwaki kana ngo ciothe kwatigite ku no ni tondu wa mwomenyerie muciaririe kwe no mucurikaira mundu othe akorwe sawari riu vacuum yake ndingihota kuhithika ya muciari. So in this case despite Rigiji gukorwe so junior comparing him na the likes of Mother and Kalonzo because they are so senior in politics him being so junior in politics still ni arapia tariwe the father figure of the opposition ni arapia tariwe convener ni arapia tariwe the man with the voice no anyitai the opposition and therefore ageria kwehera hanini mweri umwe the vacuum cannot be can be identified by anyone. Oguo ni kuga the other opposition na Kalonzo ni weak opposition dikwenda kuga ni weak as per se no matire na mayo no na riri no na mayo tarura irari waga mayo ni guko tarura isire na andu maraiga atiriri Rigathi ariko and opposition needed a man like Rigathi Gachagua tondu mundu urahota guchallenge thirikari uria kwagireire. So comparing Rigathi Gachagua and Raila Amolo Odinga Rigathi aratuma hane as if Raila was a joker in opposition no na no riu athuria bado no na riu mayo no magaikitie miaka mayo no mathirite tondu wathi wakora wongagirirwo ngiri. I think in this case Rigathi Gachagua is the new blood that have been injected in the opposition
tondu wathi wakura ongagirwo ngi na maguta makuru matinaga ki matinaga rwimbo. So in this case I think riu Rigathi no kirehete maundu macio ma musisimuko na opposition igakigia riri tondu aria mekuone maguta makuru matihota kuina ndasi uria kwagiriire na tutirakimagira gitio. They are our seniors, they are our leaders. We expect them to be there to counsel us as we go forward. So we have maximum respect for them. Na riu what will happen mungiaga ite icio muragitanya? Yona ta DCP ekuyukite ta icio cia ibu. Guthire thurano-ini kugwa ni kugukorwo no must. No kuhituka ri ukoragwo kwimba undu raithi muno mundu wothe wanathige thurano-ini undu raithi muno ni gwika atia ni kugwa kuhituka ri uko kwihariru haleluya. Na mundu wothe uthiaga thurano-ini amenyaga atiri maundu ni maigana ni meri no tuhituke na no tucindwo tondu ni kuri mucindi na ni kuri mucindo thini wa githurano. So tutirathie githurano giki twi so blind. We are ready for whatever results. Tondu ni turake we are binded by the rule of democracy. At the end of the day there must be a winner. But also as a party we are making sure the strategies that we are going to put in place we are going to win all the by elections. That one I can tell you for free. Thank you muno. Riu tukiamba kwehera hau muheshimiwa ri. He andu kugwetete ati William Ruto ni arakorirwo akiuga na niguo ni aigire muthenya wa ira ati abunge ni marakorwo makihakwo. Hihi we undu ucio no wetikanie naguo na no ringi no ukihakanaga kana woni waku ni uriku kuringana na miario ya William Ruto? No njitikanie nake abunge ni mahakagwo no riu haria ndenda atwire ri no mahakaga no anyita to tau ndeiguire akira abunge atiriri are you aware kuna milioni 10 zilikuwa zimepeanwa na zilikuliwa na kamati nyinyi hata hamukufikiwa. So I think in this case William Ruto is complaining not only because hena andu mararia mbeca hena muici ungi but tondu hena brokers maana yo bia stirakinyira andu othe. No dra complain tu tondu ati mbeca ni irario no ara complain tondu stirario uria ifatie kurio tondu according to him kuringana statement yo ya ira tondu ira uria araririe nitakuinsaitaga riri some members of parliament ati mnajua kuna milioni 10 zilipeanwa na nyinyi hata hamzikumfikia zilimfikia ciale riwa guku kando uguo aragaragia ku incite members of parliament kama atiri among us two hena to broker twiho thini wa committees maheo bia marathi makagana maraika inyo cikaga kumukinyira koguo thina ti tukuruto gukinyira andu othe thina ti kuruto tonda na gitura no muruti wanyita thina ne cia rutwo kuri irarutwo mbeca icio cia mahakire itirario ni mundu wothe ora gubatie uguo in other word William Ruto ni athia gakonwo tondu akiheana milioni 10 tondu oraheana na wenda kunyita uko unyite we ni urahaka bunge haya riu taragu ngorie twathagwo niki we have executive legislature and judiciary itiguo judiciary ina interest yo yothe thini wa bills ya parliament can judiciary try to look for some means ya kugeria gwika ati kuhaka members of parliament maguo mahitukie bills? They cannot do that. They are not interested in any case. In fact, ona maikaraga kando inyo mahitukia mawatho ri if they are complainants petition cia fairwo ri maka look into mawatho macio mwakitukia magakirega kana makaiga ni mutaratara wa watho no na so in this case andũ makona interest ya mawatho mahitukio bunge ri ni okoti executive ni okoti executive senior executive of course no mna executive no mna top president weika executive tu yakiruta mbeca executive ni rutaga mbeca and who is the head of executive? The president. The head of executive is the president himself, William Ruto. Itiguo koguo in any case agikorwo hena andu mapushaga bills kura parliament ihitukio na ruare kana ihitukio against the will of people, it is William Ruto himself. Ogo in this case oko he mundu heanaga bia ri ni William Ruto heanaga bia na enda kunyita ni anyite I don't care no anyita no riu ri thina uria naguo ni ati mbeca ici araheana ri ifatirio ni mundu wothe goikia kura no riu kamiti rathi kahijaki makare maraika aria matana kinyio na makare goika atia makare goikio icon waigua ukikeigua hane haya no bia ri endo na kinyirwo ri ugaga wira ucio ni Ruto nera meka atia makiria wira ucio ni Ruto nera makiria riu atana kinyirwo nduthiaga bunge muthenya ucio and that is why you can see I think bunge ni third parliament ni ya 13th kana ni 12th I think ni 13th bunge no ya 13th muthenya uria tumaihurire bunge kwari na almost 99.9% ya representation ni hindi Rigathi gatagwo
gĩtĩ-inĩ mahinda marĩa mangĩ mothe bunge yanaihũra it is the first day abunge makĩhĩtithio wanyita thikũ ici ingĩ ciothe matikoragwo kuo arĩa makoragwo kuo makoragwo kũringana na nĩkĩĩ kĩrutirwo wanyita nĩ biacara wanyita na rĩu tondũ rĩrĩ you know kwĩragwo atĩrĩrĩ mbũri yanacama mũnyũ ndĩtĩraga na iniũrũ rĩananungĩra mbakĩ rĩtitikaga atĩa rĩtitigaga na mũikamba akaiga atĩrĩrĩ mũndũ wa ũndũ ndeka akĩtaũtĩcia atĩ mũndũ wa ũndũ ndatigaga agĩtagwĩka atĩa gũtĩrĩria no ndatiga na iniũrũ rĩananungĩra mbakĩ rĩtigitiga William Ruto no amenyeririe andũ atĩrĩrĩ nĩguo tũpush kaũndũ gathiĩ wega no nginya ũkorwo na mbia cia gũbanga wĩ Ruto no amamenyeririe matingĩka atĩa makĩmenyire gũcama mbakĩ kama angĩtiga matingĩtiga na rĩu ũguo amenya ũrĩa gwĩka nao matingĩtiga na rĩu ũguo arauga nĩ akũmathitanga ndakũma expose rĩ agũkĩmathitanga in private tondũ angĩkorwo nĩ ũrathitanga mũndũ rĩ athigoti-inĩ nĩ akuoneka ona ngota kũmathitanga njũria nĩkĩ nĩ aheana mbia milioni 10 ithio chama no akamete fulani is there any evidence Baada maruta cash gũtirĩ evidence it cash number 2 ũgũthi kũmũthitanga na ground ĩrĩkũ mbeca icio ũkuga wamũhete ciake because in this case the complainant uria mbia ciake irarĩ yore you have to present your petition on the basis of evidence itiguo tondũ we no complainant itiguo no itiru tũramũnyita na igoti rĩkũmuoha na igoti rĩtingĩmuoha gatena kĩ na ũira rĩu rĩ mu complainant in this case tondũ nĩ William Ruto rĩ egũtũ convince atĩ nĩ ndahete so and so milioni 10 wamũhereire kũ na wamũheire ciaki so gũtirĩ hĩndĩ ndangĩhota kũmoha ndangĩhota kũmoha I can tell you ndangĩhota kũmoha abunge makĩrambia kũra ndangĩhota kũmoha gũtirĩ watho ũngĩmoha rĩu nĩ eke atĩrĩrĩ mwĩtame Ngai ndoragia ciĩka atĩa ikihoha na tondũ watungire karũmbo kau rĩ nĩ akaine nginya mũkwothire akaine nginya mũkwothire na rĩu ũrona katũrore tũkũta bũrũri agĩko arĩa twĩhokete na andũ atwa bũrũri nĩ matangari ndamwĩrire maũndũ ma ndakiugĩte I think 2024 kindu mweri wa June I said it hatuna bunge Kenya hatuna bunge na ukora handu tugubatara gwika ta Kenya ni to print all the names of members of parliament in this 13th parliament to print maritwa mao all the members of parliament arĩa mavotire yes hĩndĩ ya finance bill na arĩa mavotire yes hĩndĩ ya Rigathi Gachagua impeachment tondu already mwene arakiugire mwene ndo cio naugite ni kumahaka atĩa amahakite akenya mabatie ma print maritwa macio billboard-inĩ in every entrance of every town maritwa ma bunge acio maikire finance bill na maikia impeachment ya Rigathi Gachagua ma print ona na banene muno twathi gĩthurano-inĩ andũ acio othe matikana cokia itĩ-inĩ tondu icio nĩ thata cia bũrũri matikana cokia kĩ that is only way tũngĩka ũguo Avis bare na William Ruto arageria ndangĩhota wika akenya nĩ arĩa akenya mamũteithie mamũinũkĩrie ito ici wanyita mamũinũkĩrie ito ici ihato ciothe gũtigwo mũmbunge ũtaikire finance bill yes tondũ ũcio ndarĩire mbeca kana Wanjiku hena andũ akĩhakaga haya na gũtigwo mũmbunge ũtaikirie yes hĩndĩ impeachment ya Rigathi Gachagua because those are the two most likely occasions members of parliament were bribed na kwanza president kaira tumite hau ri akiaria ugo ne aroneka atari murakaru no akĩria bunge ri nĩ ta makofi marahũraga na hau magĩtheka arangathĩtie teire ciarĩ gwa thiaka irona ngramutamire ndangĩitire thakame aramagarĩte ta karathi ararĩ mũrakaru mũno mbeca ciake kũmura mũru nĩ mbeca kũmura mũru ĩtondũ ciarĩ itirakĩrĩo no anyita na bunge no makofi marahũra haha no ukona marakenaga na ndaiguĩte mũmbunge ũmwe wĩtagwo Mũkami Bibi nĩpo akũrĩa Nyĩrĩ na andũ a Nyĩrĩ mũgatungatĩra mũtumia ũcio nĩ ũmwe wale maikirie yes ya finance bill nĩ ũmwe wale maheirwo mbia makĩingata Rigathi Gachagua andũ a Nyĩrĩ tondũ njũne mũthikagĩrĩria rĩa Njĩrĩ gakaratina mwanjĩrĩrie nĩ mũthikagĩrĩria mũno ndamwĩhoya andũ a Nyĩrĩ mũtumia ũcio ũgwĩtwo Mũkami mũgatũingatĩra tondũ ucio nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ endirie thakame ya ciana citũ mbeca mũtumia ũcio nĩ ũmwe wa arĩa William Ruto ara complain nĩ marĩire mbia mũno tondũ gũtirĩ mũmbunge waikirie finance bill yes ũtahetwo mbeca na gũtirĩ mũmbunge waikirie impeachment ya Rigiji ũtahetwo mbeca Mũkami andũ a Nyĩrĩ ndamwĩhoya na gĩtĩ mũgatũingatĩra mũtumia ũcio ndaiguire mũtumia ũcio wa Nyĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ maturĩtwo mũno ta bunge nĩ ũndũ wa president kũmeta corrupt na kuga nĩ mararĩa mbeca araiga atĩ ona mathiĩ PGA
nimego summon president acokie ciuria amere atiriri ndeto icio rutite ku no riu iyo rari o miario tu yo hingarageria kwirarithia kura inoro rari o miario o hinga tu kwenda gwitheria no riu ri uria maneaga mbia ri agiborirwo muno akiri guthia irathira akiri nginya angiania no nginya angiania tondu ni ahinyirwo muno kaundu gothe no nginya mete no nginya hindi ciothe no mbia niguo mathiuruke guku maige tutam ni mbeca ariko nderia William Ruto andu acio maguthiurukire 99% of them ni hinga ni mikora na me one term muothe tunyuana nao cai guku mikawa-ini maraiga ndagika muthia no makaruga na magutiga matawa-ini ni mbia marakuria no tuge mucigo no tuge president ti muru ye kwaria maru tukiaragia sincerely gutire muici na mucothereria gutire muici na mucothere tokoro andu anio magithia makira president angikorwo ni wenda tukuhitukirie kanyamu tuikie kindu na riu tondu president ni mwendi riu ngorie mathuna kia makiriko UDA who is the party of UDA ni president ndorori uko agite thigatu munengere thigari ciake niguo agakorwo na njira huthu ya gwika atia ya gwathana na tugika uguo tukimune andu a UDA niguo maundu maria mothe mari thiini wa manifesto yao ri maria marabatara guthondekerwo matho kuria bunge ri akorwo na andu ake no kuguthania mariguthanagiria watho wathi weka atia ukahituka and one purpose ya president kwendekithia akorwo ena majority thiini wa bunge ri kuma kiama-ini giake ri ikoragwo njira ya kumuhuthiria wira wa mwathanire niguo okorwo mena maundu marenda gwika implementation meranire hindi ya githurano ri na ni marabatara guthondekwo watho kuria bunge ri ahuthagira his members of his party the members of his party ni ahuthagira magathie PG makaiguthaniria tukuhitukia watho uyu in line with our manifesto and we as Kenyans we did our part ni twamuheire andu aki andu a UDA ni twamuheire koguo how horo wa guka kumahakana kumaneaga mbia ri niwe wamonirie muthenya uria gwathirwo kure igoti-ini na gwatuika ni ahotana na njira ya watho ri uria ekire ri athire akiambia kugura abunge a Azimio itiguo riu we wona mubunge urakurumaga haha ta giko aikura gutiri kundu mugathie ri ni etwo kure State House ni agurwo ni president ri we nawe kuga atia ni heo nani ni nengerwo itiguo aiko biacara ni heo ri ona ndinaka no nengerwo uguo kamurango waka ni William Ruto wahingurire and that is why mutharabu uyu ri mundu wa mbere kuhurwo musumari abatia hurwo William Ruto mundu wa keri riu ni ambunge aya na gusamarize uhoro ni kwira Wanjiku atiriri tukaingata nyoka na matumbe mayo nyoka na William Ruto matumbe ni ambunge tondu William Ruto no turikitie ki no turikitie ambunge uguo matumbe maya ni make no turikitie na niguo kuhonokia bururi ri tukoraga nyoka na turage matumbe hau no tukona ihonokero no ndungi turage matumbe tutige nyoka ego tuge ciara mangi uguo njire I agree with the president araigira ati bururi witu wina thina but tugienda no tuthondeke that is what he said na ra compare bururi wa Kenya na Singapore na Malaysia araiga the only difference between Kenya and Malaysia or Kenya and Singapore it is only leadership that is the only difference that we have because araiga 60 years ago Kenya and Malaysia twathomaga page imwe 60 years ago so what has happened 60 years later, if you compare Singapore and Kenya, it's like day and night. What has happened? It is because of bad leadership. And if Kenya has dragged behind because of bad leadership, then as Kenyans, we are the only people who can pass password. Sisi ndio tuko na password. Na password ino mundu wito kire gathuri gaka kahana roto tank getagwo atia gaturi ya gathuri kau no kauga gate ati sisi wazee ndio tuko na password na tutapatia vijana ucio ni muguruki a Kenya nio mena password ya bururi na password ni kuoya kihato tuthie State House tuhate tuke parliament tuhate na giko kiu giothe gicokaniro gicinirwo hare haraihu gitigacokio thini ni ruhuho mundu mugene ni atia ndaiga uguo ni kuga ati bururi ati haya andu wahura wa Malaysia na Kenya miaka 60 uguo ni ta kuga kinya rimwe tugicoka thutha kana ni kuga tutire twagia mutongoria uratwara mbere tukinyaga ikinya rimwe mbere tugacoka matatu thutha na kroti bad leadership me I can tell you for free kroti utongoria muru Kenya no ngire kuraihu muno
Koguo nda kuga Kenya tutie twage Taru utongoria angĩkorwo project ĩngĩkwo na bilioni 1 ĩkoragwo na bilioni 100 kwa mũhano ĩ no ndũĩ nĩ ekwo na akĩhũthĩra mbeca nĩ ekwo sawa no mbeca iria hũthĩra rĩ nĩ cingĩka project tewe maita mangĩ 5 kana maita 10 kana maita 20 hau no tũroka taru ngwĩre rĩ cost ya gwaka damu ĩmwe ĩ mĩkora twathurire rĩ damu ĩyo yakagwo na mbia cingĩaka damu ingĩ 10 uguo ĩyo ĩmwe yakwo hena 10 cianyua maĩ uguo korwo twĩna atongoria metha na mendete bũrũri wao rĩ mbeca icio ciaima harĩa rĩ cingĩraka damu 10 uguo okorwo nĩ gwakwo damu ĩmwe ya Karemenu rĩ kwĩna ĩngĩ kũrĩa Embu na kwĩna ĩngĩ kũrĩa kĩrĩa kwĩna ĩngĩ kũrĩa Western kwĩna ĩngĩ kũrĩa Coast kwĩna ĩngĩ kũrĩa Ikamba-inĩ kũringana mbeca icio cia budget iyo twaka barabara ĩmwe ĩ angĩkorwo maybe gwaka kilomita ĩmwe marahũthĩra bilioni 1 rĩ na kilomita ĩmwe rĩngĩ kwa mũhano no yakwa na bilioni 500 rĩ uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari yaka kilomita 1000 cia bara makoragwo marĩte mbeca ingĩ equal cingĩaka kilomita ĩmwe cingĩaka kilomita ingĩ 1000 uguo nĩ kuga twakirwo kilomita 1000 ya barabara gũkũ rĩ tuge rĩngĩ ta mwena wa Ikamba-inĩ mbeca iria ciaima treasury ciahũthĩka thĩinĩ wa kĩrĩa procurement ĩyo rĩ nĩ ciganĩte ciake kilomita ingĩ 1000 kũrĩa Migori kana kũrĩa Kakamega no rĩu rĩ matingĩtĩkĩra hau rĩu ngwenda gũkorwo nĩ hatũcokeire thutha nĩwona no korwo matongoragia bũrũri ũrĩa mũndũ atongoragia gwake iwe mũndũ tarĩu gwaku wĩruo mũno mbia ikĩhũthĩka gũtagĩrĩire tiguo wĩruo mũno gwaku mbia ikĩhũthĩka ũrĩa tondũ nĩ gwaku mũciĩ wĩna ruo na hena makinya marĩa wenda gwĩka atĩ gũkinyũkia korwo matongoragia ũrĩa matongoragia mĩciĩ yao rĩ Kenya no ĩngĩrĩ kũraihu mũno wanyita tondũ ndũngĩtwĩra atĩrĩrĩ we mwenyewe rĩ mĩaka 30 mĩthiru rĩ ona thura rĩa thĩinĩ ndwarĩ mĩaka 30 mĩthiru ona thura rĩa thĩinĩ ndwarĩ ũmũthĩ ũyũ ĩ tũngĩtua gũtarwo tonga ĩ wewe you are worth trillion not even billions hai mĩaka 30 no ũkorwo wonete wanyita mbeca icio ĩ hatirĩ kũndũ ũrĩ wandĩkwo thĩinĩ wa any private sector ũkorwo thĩinĩ wa thirikari mĩaka ĩyo 30 no tũngĩka calculation ya mũcara ũrĩa wanandĩkĩrwo rĩ ona ndũngĩkinya quota ya mbeca icio andũ makĩhũra biacara rĩu ho ndĩra gũkũrehe mbeca iria cingĩgaka bũrũri ũkorwo thongete mĩaka mĩingĩ mbere rĩ nĩcio itongetie mũndũ ũtarĩ nginya thura rĩa thĩinĩ mĩaka 30 nĩcio imũtongetie mbeca cingĩgaka atĩa ingĩgaka bũrũri barabara icio ona gũkũ ihana mĩgũnda ihana kĩndũ kĩũru wanji nginya ndagĩhota kumia indo ciake rĩ korwo ti mbeca icio citongetie mũndũ ũyũ agatuĩka tirionea rĩ kũngĩna barabara kũngĩna ICD kũngĩna irathi ta wĩyũria atĩrĩrĩ you know on a very from a very neutral point of perspective even without tutena na ukabira kana tutena na bara na mũndũ o wothe rĩ talking from a point of sincerity you have been elected as a member of parliament for 15 years mĩaka 15 rĩ o mwaka wĩna $500 million uguo icio nĩ billion cigana 1.5 billion etiguo mĩaka 15 ucoke ongerere mbia ciĩtagwo cia equalization fund tondũ mwĩ marginalized ingĩ almost equal kana ona nyingĩ makĩria icio cia CDF cia mĩaka 15 uguo wĩna billion ta 5 for 15 years na wĩna billion icio rĩ kũrĩa umĩte gĩcagi gũtirĩ thukuru nĩ ya ndoro no we ũkĩingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ warĩ mũhari wa njũa ona mũkagwa ndangĩhotire gũthiĩ caruni akĩndagwo raini hau itũra-inĩ ũkĩingĩra gĩtĩ kĩrĩkũ kĩu no ũkiuma rĩ wĩ billionaire no gĩcagi kĩu gĩtirĩ thukuru we mũcika ndũrĩ mũici twaria ma we mũcika ndũrĩ mũici and those are the leaders arĩa macoketie bũrũri na thutha those are the leaders arĩa macoketie bũrũri mbeca iria cingĩakĩte Kenya ihana Singapore by the way I'm answering William Ruto it's not a conversation, you know, and it is a very good conversation, by the way. Hii tutaisukuma, my friend, tutaisukuma. Besa iria cingĩakĩte Kenya, President William Ruto, ihana Singapore kana Malaysia for the last 60 years. Tukorwo twĩ hamwe nao. Bico ci mĩhuko ya atongoria. Ndũgacethe kũndũ kũngĩ, ci mĩhuko ya atongoria. Hawezi niambia ukichagua andũ ena thirwa rĩmwe na thaici wĩtirionea. Only that years ago. Utongete hakuhĩ gũkĩra nginya Kenya. na hono araigire nginya magavana na wanga no mararuma no mararuma arakorwo na milioni 150 atia icio bia William Ruto arageria si mĩhuko ya atongoria kuma nginya MC na korwo ndorio ni ingĩtuĩka president mũthenya ũmwe tu mũthenya ũmwe
president muthenya umwe ni kwamba kuhingira atongoria othe kwamba house arrest gutiri kuma nyumba na gutiri transact anything all the regime yo yambe thuthurio yothe na tungirika bambia nyingi muno tondu gutie kundu kungi ungitonga ate ukira Kenya we na Kenya no mukuru na we mundu umwe we na Kenya no mukuru no ikorwo ni we tondu no we na Kenya no mukuru tukigwa andu mwena miaka no gutire mundu mukuru ukira Kenya Mwanyita uti mundu mukuru ukira Kenya we wacero jazi other day no roko gatonga ukira bururi na bururi uheagwo igoti daily Kenya turogotaga billion o muthenya we urarogota billion ku we where do you collect billions every day and Kenya we collect billions every day no tonga ukira bururi wewe ni mwizi aya mangihingirwo handu othe mangihingirwo handu othe twike recovery ya mbeca na toke tutige twa mahinya matikana ciana ihana tao tutige no ndu cio ndona we hakuhi ukurakaria undu ucio na mwecimu ari ni turonete kuria Homa Bay kurari na exhibition ya itako yake ya council ni council of kuria ma county na ni ndona Kiambu ni turagitwarite nguruwe ndi no kura riu nona no turagithie tukurite o wega Kiambu ri Kiambu twi thina-ini muru muno he kiuria wirite kunjuria na nĩ ngũcokeria nĩguo mũikari wa Kiambu amenye he ndũ wanjũririe atĩrĩrĩ nĩ ũhũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ mahingĩrie mathibitarĩ na ũkĩnjĩra nginya angĩ nĩ maramera ciana iramera magego mũtumia nĩ aciarire na hingĩirio kũrĩa kana kĩu kũgĩa magego itwanjĩririe ũguo nĩ nĩkĩ gĩtũmaga thĩinĩ wa thibitarĩ cia Kiambu rĩ thirikari iria ikoretwo kuo ya Kabogo na ya Waititũ rĩ nĩ kũrĩ committee ikoragwo ĩkĩndinya kĩndũ gĩtagwo waiver ya bill ya thibitarĩ rĩ nĩ kũrĩ committee thĩinĩ wa Kiambu county ĩrĩa ĩkagĩra andũ arĩa mahotereirio na andũ arĩa purely matangĩhota ku afford magekĩrwo waiver makaima thibitarĩ committee ĩyo rĩ hĩndĩ ya thirikari ya Kabogo na Waititũ rĩ yacemanagia twice a week macemanagia Thursday na magacemania Tuesday ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ macemania Tuesday rĩ kesi ya Wanjirũ rĩ ukwamete kuria thirikari babaĩ igatwarwo mention Tuesday yatwarwo mention Tuesday no rame present ri Wanjirũ agetwo Thursday okay erarĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ kamĩtĩ ĩyo ũguo verdict yake rĩ ya gwĩkĩrwo waiver rĩ yatuagwo within 1 week ya mentionwo Tuesday Thursday to eke presentation committee ya na mundu cio na deserve gwĩkĩrwo waiver rĩ agekĩrwo waiver Thursday yo uguo kesi yothe ya waiver yekagwo within 1 week vice mundu gwĩtwo wa matangio kari na nĩrekejere andũ a Kiambu nĩ matiũĩ wa matangi nĩ ngari ĩkehumba rwa ng'ondu we know him very well na ndangĩhenia mũndũ thiĩte thukuru aza nĩ ahenia aciari itũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Kenyatta arĩa araikaria kũrĩa manyeki-inĩ magareo nĩ thuraku nĩ ahenia acio no ithuĩ nĩ tũthomithĩtio free nĩ gĩthomo gĩa Kĩbakĩ at least hakiri citũ nĩ yaruta wĩra kanini onoguo tũtirĩ oge mũno tũthigenio mũno wa matangi nĩ ngari ĩkehumba rwa ng'ondu oka committee ĩno okire akĩmĩ suspend ĩcemanagia rita rĩmwe mweri ĩgĩcemania rita rĩmwe mweri nĩ kuga atĩrĩrĩ Wanjirũ komete kũrĩa Kiambu thibitarĩ rĩ mention yake igekwo muthenya fulani mweri igekwo mention rita rĩmwe mweri uguo mweri ũcio ũngĩ rĩu etwo thĩinĩ wa committee okay presentation verdict yake gũtua after mĩeri igana mĩeri ĩrĩ ĩngĩfail ĩpushwo uguo nĩ egũikara mĩeri ĩna kana gekwa kũgĩa magego nĩ kĩgekũrĩa uguo ũranjĩra ũrahũrwo thimũ nĩ andũ ndudi kana ũcokeria kĩũria gĩaku so uguo nĩguo kĩrĩa gĩka committee akĩmĩ suspend ĩcemanagia rita rĩmwe mweri committee yacemanagia maita 8 mweri uguo waiver thaa ici cigeka atĩa ikegucia nĩkĩo andũ maraciarĩra kũrĩa magatũra kũ mahingĩrĩirio ũngĩ akahona nĩ agathondekwo na ndarĩ andũ atũra kũrĩa hingĩrĩirio ĩyo nĩ one very silly and stupid mistake wa matangiekire tondũ suspend committee ya waiver what are you gaining as a governor what are you gaining utongoria ubatie guteithia thĩni utongoria wothe mwega ubatie guteithia ki athĩni ona Jesu ndokire nĩ tondũ wa andũ arĩa ega okire nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na mathĩna kwĩ mũndũ tarĩ mũrwaru ahonirio Jesu ahonagia andũ arĩa makoma ki arĩa makoma marĩ arwaru ũguo mũhonokania o wothe mwega oka nĩ tondũ wa andũ arĩa mena mathĩna so style ya matangiri nĩ rateithia thĩni kana kũmahinyĩrĩria coke kamera-inĩ nĩ ramateithia kana kũmahinyĩrĩria kana kũmateithia ndũkũmahinyĩrĩria another silly mistake wa matangiekĩte ndĩrenda ũhoro ũkinyire andũ a Kiambu
thirikari ya Waitũ na mũndũ ũgĩtwo Governor Kabogo rĩ nĩwe Wamatangi abĩrĩte health sector ena zero no andũ matiamenya kũrĩa thĩna ũraima thirikari ya mũndũ ũgĩtwo Wamatangi mũndũ ũgĩtwo Kabogo na Waitũ rĩ mũndũ wa nduthi angĩekire accident harĩa na jesi ya nduthi mũthikĩrĩrie na mũndũ ũngĩ o wothe nginya ona ithuĩ mũndũ ũngĩ ona mũtino ũngĩonire mũtino ũthiĩ thibitarĩ ũbatare gwĩkĩrwo cuma kũgũrũ wathiaga ũgekĩrwo cuma biro yaku rĩ county ĩgatigwo ĩgĩclaim kwĩ NHIF wanyita county nĩyo yagũraga nĩyo yagũraga cuma kuma gwĩ supplier magũra cuma kuma gwĩ supplier rĩ cigakorwo ciĩ thibitarĩ we ũngĩona mũtino ũthiĩ ũbatare gwĩkĩrwo cuma rĩ ũkwamba ũthiĩ wĩke atĩa wĩkĩrwo county ĩtigwo ĩkĩndĩaye biro yaku gwĩ NHIF thaa ici Wamatangi oka rĩ akĩgarũrania ũhoro ũcio ũngĩona mũtino thaa ici kũrĩa ndũngĩkĩrwo cuma nginya we mwenyewe rĩ wĩgũrĩra cuma kuma gwĩ supplier rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe mũikari wa Kiambu rĩ mwanake wa nduthi rĩngĩ ũtoĩkaine rĩ nĩona mũtino haha nĩunĩka kũgũrũ nĩathi kũrĩa level 5 mũndũ na andũ maramũ-identify ndaramenyeka wega nĩekĩrwo cuma acio agatũra ũguo ndegũtũra ũguo egũtũra ũguo wanyita so Wamatangi okire atĩ rĩu we mũrwaru we wĩgũrĩre cuma kuma gwĩ supplier ũcoke wĩkĩrwo cuma na cuma we ũrĩhe mũkĩrĩkanie ũnjĩre how is that possible haya ũndũ ũngĩ no nĩ ũndũ mũru biũ na nĩ ũndũ nginya andũ aya matirĩ na tha nĩ itoi nĩ andũ matarĩ na tha ũngĩona mũtino haha chuma thaa ici kwa mũhano ũthiĩ thibitarĩ ya thirikari Kiambu ĩno county ĩno ya Kiambu ndũngĩthondekwo angĩkorwo ndũrĩ system-inĩ ya SHA na ũkarĩha 7,800 ndũngĩthondekwo na nĩ ya thirikari na nĩ ya thirikari ũnjĩre atĩrĩrĩ ĩcũkũra ici cigũkũ itarĩ nene kana mũndũ ũngĩ o wothe tu mũhinyĩrĩku ũtarĩ nĩ atĩa rĩ angĩtwarwo harĩa thĩ rĩ ndangĩthondekwo egũkwĩra hau ndũngĩthondekwo katwambe tũhere Wamatangi na nĩguo thondekwo thaa icio ona andũ anyu mangĩũka no nginya moke mambe mekire SHA 7,800 makũrĩre mwaka mũgima nĩguo wĩingĩrio wodi wambie gũthondekwo ũnjĩre ka nĩ ũkwaga gũkua mane mawatho marĩa mothe Wamatangi arehete thĩinĩ wa mathibitarĩ ma Kiambu na nĩkĩo ndĩraiga Wamatangi nĩ ngarĩ akĩhumba rũa rwa ng'ondu ĩni ũrĩa wĩna thĩna nani ndathiĩ andogithie nĩ kuga ũguo ndĩrenda tũherere Wamatangi twambe tũingĩre rĩu kwĩ magavana mothe tondũ ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie rĩu mũndũ gwĩtata Raila Odinga rĩ mũthenya wa ira araigaga atĩ no wende gĩthomo gĩkorwo gĩkĩndivũvwo rĩu nakĩo atĩ rĩu Wamatangi na ithe ndakonetwo nginya health rĩu anengerwo nginya gĩthomo kiume national government gĩũke county ũraigua gwĩna thĩna wa mũtwe na ndĩrenda ũcokanĩrie na ũhoro wa CDF kana CDF nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩeherio na ngwĩciria nĩyo icio tũkũrũkia nayo Raila ena thĩna wa mũtwe arorwo wega mũno nĩwanyita county rĩ as of now tũtekũhenania nĩ maremirwo county ciothe twambĩtie na Kiambu nĩ maremirwo nĩ kũmanage mathibitarĩ the health sector nĩ maremete completely tiga Murang'a nĩ maragaragaria kidogo mena governor wĩna hakiri nĩ maragaragaria kidogo no county nyingĩ twambĩtie na Kiambu nĩ maremirwo rĩu oya mũndũ ta Wamatangi ũremetwo nĩ mathibitarĩ tiga no kondomu supply ya mathibitarĩ gũtirĩ ndawa gũtirĩ ndagĩtarĩ ciagomire gũtirĩ cuma cia gwĩkĩra andũ mangĩ gũtirĩ kĩndũ no kondomu supply ya gwakia na makotoni wanyita ona kondomu gũtirĩ no itarĩ mũcaria gũ supply rĩu rĩ mũndũ ta Wamatangi ũra supply kondomu tu thĩinĩ wa mathibitarĩ rĩ rĩu kĩmwe another responsibility ya kũrani mathukuru ma primary na ma high school ĩtondũ makiuge the whole education sector nĩ yagĩtuo devolved nĩ yatuĩkwo devolved ũnjĩre atĩrĩrĩ kana no gũthomwo aĩkoma ndagĩtarĩ nĩ magoma rĩ arimũ no mahota kũrĩha mũndũ wa kuga atĩ education sector tuĩke devolved ena thĩna wa tombo William Ruto nĩ aremetwo nĩ gĩthomo we mwenyewe na nĩkĩo marageria ũrĩa mangĩtindĩka makĩgũithĩrie kĩ makĩgũithĩrie county na kũu nĩ kũnina bũrũri ũngĩremwo nĩ health no ũcoke ũremwo nĩ education rĩu we ona ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũndũ ndũramenya atĩ ũreka nĩ bũrũri ũrakĩrimpo na we health ndũona akayagĩrwo gũcokio national government health yake ndĩvovirwo nĩ in fact ũguo maraiga atĩ marehe education rĩ ona health ĩbatiĩ kwamba gũcoka rĩu national government nĩ ĩbatiĩ health ĩbatiĩ gũcoka national government governor mabatiĩ batigĩrwo tu ũhoro wa kũhata barabara kambĩ gũkũ na kũrĩa parking na gũthondeka ICD na gũthondeka tũbarabara so nĩ wĩra wa mabatiĩ matigĩrwo mangĩhota nĩ monanĩtie matingĩhota
kudina maundu maria so complex to horo wa health matingihota they can't. Koguo no kona maraiga githomo kidivovo tondu ni marona arimu arimu anga ni maikarite wega muno kwanja matirite nini na William Ruto atige kindu gitagwo scapegoat tondu uguo niguo arageria gwika aremwe ni gutongoria butoni William Ruto nake hana wa matangi bũrũri no mũnemete gutongoria ri aremwe ni gutongoria bũrũri ni atigie horo wa ciĩgwatio tondu ni gacira gaciĩgwatio ni atigie horo wa ciĩgwatio oe moko igũrũ gutire mundu ukumuria auge ni aremetwo arizaini ainuke tuthurane na bũrũri no guthii na mbere eni utakire president Uhuru athanie miaka 10 thiini wa kiria with this new constitution ya devolution for 10 years no igure muthenya no Uhuru akenya taugite ati uhoro wa kiria uhoro wa ati githomo no gituike devolved in fact ona kira William Uhuru arageria gwika ri no natika kugomo na kira William Uhuru arageria gwika ri ni ageragia muno kungihoteka county itunyo some of the functions ira mara muno gwika atia Kurani gwika implementation. So number 2 horo wa CDF tutingienda yeherio. Kira tungienda kungituika BC na go basari. Thirikari no iguthanirie ciothe itoro githomo gituike gia free ri. No tukiugia atiriri. CDF mutwaraga mbia cigana? Milioni 100 kwa muhano. Ni cigana hiana go basari ni milioni 50. The guys yo 50. Mutware. Ciothe cithie ki? Thukuru-ini githomo gituike gia free. Ugo basari itireheka atia? Itireheanagwo. Milioni cia cigana 50 ri. Mumbunge nake ahake irathi rangi. Uria ndinde nyoroka kuria kiharu. Ekira tairo. Gwikwa renovation. Gwakwa irathi kuria kwina shortage ya irathi. Ake maofisi ma DC DCC na masivu na borithi na ki. Wira uria mumbunge arutaga. Na mbia cia CDF ri. Atigwa kiruta nacio. Igayo tu iria ithiaga kuri basari ithie gwi githomo direct. No kona cio citiguthie gwi githomo ri reke mumbunge aikare na mbeca icio. Wanyita kaba tutrust mundu gwitwo ndinde nyoro kwa muhana na CDF ukira milioni icio 150 aheagwo twitwastre William Ruto no mucione ndagukinyia no mucione mutingiciona mutingiciona bae hena bunge kwina constituency cigana taru kwa kiharu na guku gwa kawanji kwa igaga ati arutwo ni githomo ria mehereirie anga marihago irio na ciringi ngiri no gwacoka kona na mucemanio wa kuheana basari wa kuheana basari ri ukorwo thukuru cia boarding kwa muhano ri mumbunge wa Juja ngetua thukuru cia Juja ciririhagwo 1,000 ti boarding ni day school na constituency oro yo ri ina aciari mera ciana boarding marabatara guteithĩrĩrio na basari acio nĩo makoragwo makĩo basari tondu ngikihota gutua basari ate ni 1,000 ya boarding schools au ni handigithagia muno ngarigwo ati uthiaga ati baiga githomo ni gia free ningi makaigwa thoro wa basari mayanaga basari kuri ciana cia boarding na makahana basari kuri ciana iria ciĩ thĩinĩ wa TVET kana colleges na universities acio ni maheagwo kire acio basari ni mateithagia guthoma riu aya a day within the constituency yake ri mbeca iria ngikamana cia basari ri agaitwara thukuru direct aka subsidize githomo kuri mwana o wothe uthomagira constituency yo in a day school wanyitha horo cio na ndĩrona ta basari cingĩherio teti to gũthiĩ thĩ tondu no amenya ona mũmbunge agĩũka kũhoya kura ĩyo nĩ ĩkoragwo ũndũ wa mbere kuga ũhoro wa aikomu nĩ kũneana ri aikomu nĩ kũheana basari neke nacio teti na heane ri katika uguo no waji kona fatana guteithika sababu wino aikoro mutumia uingateirwo mwana thukuru ka office ya mumbunge aheo 10,000 akarire mwana bithi ri mumbunge agacoka mwira no rikane ndaguteithirie kana he kura yaku so be it kwani iko makosa gukira riri mwana ucio ni akaigatwo ate tumehererie niguo matieke nacio campaign mwana ucio ni akaigatwo tondu gutikire CDF ngimuteithiriria ni akaigatwo mutumia ucio twakahoyo kura finally akahoyo arafu na kahona ngano ngezi ya marimo so thank you very much mheshimiwa na CDF basari ni teithite muno ciana nyingi muno cia thini muno kwanza akuma hindi ya Kibaki umwe wao ni teithite ciana nyingi muno basari ni thomithie ciana nyingi muno kuingira form 1 uguo ndahe ni thomithie ciana nyingi muno tutingienda abunge mehererio kindu gitagwo CDF na ndirauga gwati tondu ni ngenda gutuika mubunge muthenya ona to nginya ngatuika gutiro wita ngai right no ndirauga uria ingiuga ona miaka 10 iguka tukiuma point-ini yo ri ungithiruka thiini wa ma constituency miradi mingi ikitwo kura mashinani ikitwo ni CDF ungithiruka thiini wa constituency nyingi miradi mingi ni ya CDF ona ti county government no ru Raila ri ndangimwira uguo Raila arenda mbia citunyo abunge iyo magavana to magavana hota kuma control makamutwaragira mbia gwake mucii uguo niguo mekaga simu munikujie that is what they do marenda abunge marenda magavana mapamperwo mbia
because they control the governor. Governor akaona mbia nyingi cia kumatwarira. Hakuna kitu kama hiyo. Na ndaka ni twandeo ni nginya bunge ni maraugire hau ni mararegire. Na bado ni kurwo. Ikorwa ona to wa bunge nginya arimu ne nyonire ndi kana muthe marutire statement utingitikira makiregana na uhoro ucio ati wa githomo gitwarwo county government kidivovo ni thina mutheri agiko maragitari maratecekana no maramona ri na angikoro William Ruto manyitanite na Raila Odinga mambie kurehe idea ta icio cio buthia cia wana na cio rimu cia guthukia bururi haria utigarite riu ona matikire mona mugomo tukurethera thina muno tutingitikira githomo gituike devolved ona kungikua mundu na wewe igona to nginya utuike mubunge koguo wewe gatuika president to nginya nduike mubunge comment ndionire makiuga ati ni marenda thauti ino kuria parliament so be it you know ora ngai abangite na ni ri no ukahinga no ndu ria wa bata ngai akone mugambo huthira mugambo ucio gutetera andu aria matari kihoto andu aria mahinyagire na andu aria methi we mwecimu ngithika urio nengero milioni 10 we nama ciake Dina musara Ndogia milioni 10 mwecimu kabadikana tuike mubunge no ni ndingithi kwendia thakame ya Wanjiku mbeca ndingithi kwendia thakame ya Wanjiku mbeca gutongata kiriko muico thaici chuma ri ndiriana nganyua ciana ciakwa itiathoma toira koma ni atia ndigite mwana waku astige indo icio idi na thayo wakwa idi horaire wega ndari ngima na matharu gwakwa ri no ndari ngima na matharu gwakwa ri na twana twakwa ri thi tutiganagira no ngana ndina ironda cianda no ngana ndina hau ndingida guthukia thayo ucio na tondu no ko ringi ngai ahete thayo ucio tondu ndiri yake ndukiene no riu wathie kurambia kuria biacara nake ngai akwaria thayo ucio watura na ndacia pressure ukona meciga vote uikara gutamo icio hau kaga hindi ciothe na ituanda utuko ukarota ukigirwo kana karota ukigirwo ithanduku riaku kaburi-ini so iyo ndo icio ciothe ri no hatire bata ningi ni ngwataniro yakwa na ngai ndingenda kumithukia ni tondu wa maundu mangi ona kaba state gaikara gutiri kindu kingenagia ta uguo ngoragwo nyumiranitie ngoro na ngai na thamiri yakwa ikoragwo njega ndio cuke na ona mwathani agikangira gutiri mutheni gutiri maithori ma mutheni makoro manjerekeire even a single day thank you very much tugukiyoka ngina ateti acio ngi aria magakiingira magikorwo makirizoni tawe tugukiyoka tukagithura andu ahonoku andu magataga kiyira muingi na tukuhope githurano giki kiroka nikio gigakorwo change ya Kenya na tugire show ino ni ya kwaria horo wa ma haria thirikari ireka wega tugakikorwo tukimera ta uria riu marakehera Harambee Stars mbeca tukakimera ni marakiruta wira mwega ona gutuika mwecimu augire hau atiri mundu ateithia anengera Harambee Stars no wega na tugire kuria gwathie uru tugagikorwo tugikiuga no muthenya wa muthi tugukorwo tukirugamira hau uguo tuge netweno tungiheana ona tuheane wiki mutithingirikia na nikio tukaga step by step koguo ni ngurikiria hau uguo ngutigira Chuma Moto ni agukorwo agitambura television ici ciothe na ndimwire handu-ini ha Kikuyu Star TV ni ndetagwo DPP ngina kahinda kau kangi reke tuonane Chuma Moto. Thank you very much. Na nikunengere muheshimiwa agikiuge uhoro na agikimwire namba cia thimu na agikimwire kuria akionekaga nigetha njoke riu ngirikiririe. Namba yako ya thimu ni 0706 227 959 0706 227 959 kuria Facebook na kuria YouTube na kuria TikTok jitagwo HON Kijana Msafi ni tuko tukianiria ku mitambo-ini wina undu hurira thimu kana ungihura thimu nje kuoya no kode show teno nyandikira message muno ni nyandita muno message ugiandikira message ni nguthoma cia WhatsApp ugiandikira message WhatsApp ni nguthoma ni nguona and ni go respond na nitukwaniria tondu twaigire tuhiganie tunorane niguo tuhote kurwa mbale no twikindu kimwe ngai wa murathime murimie gukumia nginya kiumia kingi tuonane ni. Yes, thank you very much na ngakwira ni ngatho cia mwanya mwe nginya haha uguo ungiona wira uri nginya haha we wi fan wa ma na wi fan true kindu ngikwihoya no ukorwo urarorera na ndura subscribe tuikaga gu subscribe ho haha wako ukirorera nigetha hindi ciothe tugika video ugakorwo ukionera muthenya wa muthi ni tuma na mundu kwikene ta Mumbi wa Wachira kuma kura kwa Mombis TV ni tuma mundu kwikene ta Giikaro na Wambui kuo Giikaro na Wambui Media ni tuma na mundu kwikene ta Chuma Moto TV ni tuma na mundu kwikene ta Nelly Digital ni tuma na muheshimiwa Kijana Msafi kana Hon Kijana Msafi ni tuma na mundu kwikene ta Castro Media ni tuma na Mururi TV ni tuma na Njane TV ni tuma na Kiambu News ni tuma na DPP kuma kura kwa Kikuyu Star TV ni tuma na DJ Sonny M na ni tuma na acio ni tuma na muthenya wa muthi koguo ngai amurathime muno tuonane nginya hindi iyo ingi tuga ni thayo. Kwaheri.